Meri ere mithiru tabarĩra ya wathire kũ nĩyamũrĩkire rũgano rwa kwagwo gwa Peter Ngare Kĩrũma kuma mwena wa Gĩkondi Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ makĩria ya mĩaka 20 mithiru. Niĩ njĩraga Ngai atĩrĩ, Ngai wakwa ũrĩa hoyaga niwe waheire mwana ũcio ta kĩheo, na niwe wonaga kũrĩa kũraihu mũno mwena na mbere na thutha ona kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno rĩ, kũu nĩ akũĩ Ngai. Ndĩmwĩraga nĩ aramuona o harĩa arĩ. Ndinda ngĩmwĩra atĩ mũthenya ũrĩa Simon agoka gũkũ rĩ, gũkũ mũciĩ ũyũ akinye na ikinya rĩ, harĩa arĩ rĩ athiĩ mũkũre oho. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Akĩrĩ wakwa mĩaka ĩyo ithĩ ti mĩingĩ. Rĩu tondũ baba nĩ akuire rĩ, nĩ agĩũkire tondũ tũtianĩrĩririe na mũrũ wa nyina ũngĩ mũnini, na tondũ tũtiamanĩrĩricirie rĩ, ona ndakĩrĩ thimũ na ndakĩrĩ kĩrĩ, tũngĩakĩnyitanire atĩa. Famĩlĩ ĩno nĩ yatarĩirie atĩ Peter Ngare aumagarire gũthũkũma na kumania na hau ndaigana kũiguĩkana rĩngĩ kana kuonekana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthĩnia mũno nĩ mami tondũ mũhoyagĩra kĩroko na hwaĩ-inĩ. Nĩ mamũthaithire acoke na mũciĩ. O harĩa tumori wa wochi no ũngĩtuona o ũrĩa ũgoka ũhana ona ũtarĩ ona kĩ nĩ tũgakwamũkĩra. Kumania na hau thutha wa riboti ya wathire kũ kũnyaga kũndũ guothe mĩtambo-inĩ nginya ng'enda-inĩ, nĩ tũrakunyĩire famĩlĩ ĩno kũrĩa mũndũ wao onekaga. Peter Ngare atũire mwena wa Lanet na Ikuru. Kĩrarĩ gĩkeno kĩnene agĩcokanwo na andũ ao. Nĩ mũndũ ũramenya harĩa ngoro ndĩrona tarĩ sister yako. Sister wako? Yeah, Muthoni. Very good. Yes. Mũndũ worire makĩria ya mĩaka 20 agĩcoka na mũciĩ. Kuma hau rĩ, nĩrĩo ndeciririe ũhoro wa gwetha Simon Kibe, tondũ no ndĩmũiguaga na no ndĩmuonaga TV-inĩ na ngakĩmũhũrĩra thimũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndakũhũrĩire thimũ ũkĩnjũria kĩũria, nũ wakũhe namba ĩyo yakwa. Nĩ ndacokire ngĩgĩetha njĩra ĩngĩ na ũgĩtuĩka wa kũhũrĩrwo thimũ na ũgĩtuĩka wa kuoneka na ũgĩkĩoya rũgendo rũu rwa gũgĩetha mwana wakwa. Famĩlĩ ĩno na andũ a itũra rĩrĩ mena gĩkeno, tondũ ũguo twakorwo twatarĩrio nginya kũrarĩ na mitha ya gũcokia ngatho mũthenya wa ira thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na koguo andũ aya nĩ makenete. Ona nyina Ngare nĩ mũndũ mũkenu, ona sister ya Ngare onake nĩ atuĩka very emotional aririkana atĩ mũrũ wa nyina nĩ arorĩte mĩaka 20, na thutha wa kũra mĩaka ĩyo 20 matakũmuona nĩ aracokire gũcoka mũciĩ, na koguo mũciĩ ũyũ mena gĩkeno mũno. Ona andũ aya megũkũ othe nĩ ũrakĩona ũrĩa magĩkenete. No rĩrĩ ta thikĩrĩria ndeto ĩrĩ haha. Peter Ngare andĩkirwo wĩra nĩ mũndũ aroiga akoretwo na gĩturwa kĩnene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa bũrũri ũyũ. Mũndũ ũyũ nĩ agithirie Peter Ngare hinya oro wothe wa gwĩciria gũcoka na mũciĩ. Ndĩtagwo Peter Ngare Kĩrũma, mĩaka 20 ndĩrakoragwo na Ikuru gwetha kĩbarũa. Okĩa ndĩrona kĩbarũa mĩcara ĩyo ndĩngĩhota kũnjokia na gũkũ. Sasa mari nilikuwa nakaaga
hiyo mzee aliagaga ilikuwa amaliza wiki 2 hivi, lakini Mungu andoha dokeria kiroko geigwa ka pimples au gikahinya ugo gakimatumai rugakiamberio kuroka roka. Undu uria tungiuga wa mbere ni kwamba gucokeria Simon Kibei ngatho ni tondu wa gwitikira gutuhangira ginya mwana wa muciĩ wa koneka, ni tondu muciari wethete mwana uyu miaka 20 nowe uraikarire o mieri 2 tu na mwana uyu aroneka. Koguo wa mbere no tugucokerie ngatho ni undu wa undu ucio. Undu uria ungienda kuga ni ati tucokerie Peter Ngari ngatho ni tondu nake ni arikitie gucoka thiini wa giikaro giki, no naiguo horo uyu arekora ni acoka kwao, ni tondu umuthi uyu mamu wao ndararira tondu ni arona mwana wake. Riu undu uria ingienda kuga ni ati mundu wothe uwi ari handu haraihu na aciari ake no ndihoe akorwo agithie kumona maita maingi nigetha gikeno gia aciari gigakinyanira. Mudurume uyu ona thutha wa ithukuma ria miaka iyo yothe aracokire na muciĩ moko matheri, ndari mutumia ona ciana. Nie ndira na mutumia nie ndira ikaraga ugu. Kampani yako irari o yakwa peke yangu. Sikuwa na join wa levi. Kwa naenda chachi Catholic. Ona ithuĩ nĩ tũigua ruo rũingĩ mũno ngoro nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Ngari gũikara mĩaka 20 no ndarĩ kĩndũ ainũka nakĩo mũciĩ, na nĩ ahota gũtũtarĩria twĩra ona mũndũ ũrĩa aramwandĩkĩte no mũndũ ũĩ watho tondũ arandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ũndũ ũrĩa arekaga mũnene mũno nderwo nĩ kũmũrĩhĩra kandi ya NHIF, na rĩu kandi ya NHIF ndireciria nĩ ĩteithagia mũndũ akũra tondu ndireciria nĩ ĩrĩ pension. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ mũndũ ũcio korwo nĩ mũndũ ũngĩhota kũririkana wega atĩ Ngari ũmũthĩ ũyũ ndarĩ na hinya ta ũrĩa arĩ naguo agĩthiĩ gwake mĩaka 20 ona angĩkorwo nĩ ciana cia mũciĩ ũcio irĩ kuo rĩ, niĩ no ndĩhoe maririkane Ngari nĩ tondu hinya ũcio wa mĩaka 20 atiga kwao ndanainũkia thĩinĩ wa mũciĩ wao. Ngoro yakwa nĩ ngenu nĩ kuona irigicari rĩu rĩakwa tondu nĩrĩo rĩa mbere gũkũ. Nĩ ndĩrakena na ngagĩcokeria ngatho Ngai o ũguo atariĩ, nĩ ndĩmwendete. Ona kũhanora ũguo nĩ gĩkeno kũrĩ nyũmba yake acokete e muoyo. Hinya wa Ngai na kwĩrutĩra gwaku tondu Ngai eragwo ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ũguo maũndũ marĩa mokaga thĩinĩ wa ndũrĩ nĩ akoragwo arĩ na mbango mũkũrĩra ihinda rĩrĩ na ihinda rĩrĩ nĩ mũgakena. Ngai witũ arĩ mbere. Wa mbere njokerie Inoro ngatho tondu Inoro wĩra ũrĩa rĩkoretwo rĩkĩruta especially tabarĩra yaku Kibe ya wathire ku nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩgĩteithia. No wae kũmenya rĩngĩ wĩra ũrĩa ũraruta ũrĩa ũrahutia mũingĩ wa kana rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tondu nĩ andũ aingĩ mũno manakona magirĩka ta mũtumia ũyũ wona ũrĩa aria atĩ mĩaka 20 araturaga ahoyaga oro mũthenya akiũragia mwana wake agokarĩ. No we hĩndĩ ĩrĩa wokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ waĩya thĩinĩ ĩno ya wathire ku thutha wa mĩeri 2 mwana wake nĩ aramonire. Hihi ko ndũrarĩ ho rĩ kana Inoro ko ĩtirarĩ ho rĩ nĩrehe tabarĩra ta ĩno rĩ mũtumia ũyũ nĩ angĩkona mwana wake rĩngĩ ndagĩkamona tondu ũguo aigua mũthuri ũyũ atarĩria aratũraga kũndũ arĩ ngombo mĩaka 13 ũtũrĩte wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũtarakũhe ciringi makĩria ngiri akũnengera ngiri akũnengera 500 ko ũtirĩ mũcara tũngiuga ararĩhagwo wĩra wake no gũtũmĩrwo aratũmagĩrwo. No tũria andũ arĩa ngĩkinya nao magĩkorwo makĩheanĩte mawĩra tũkĩona andũ mandĩkĩte mũndũ ũkandĩka mũndũ aikara gwaku mĩaka 5 ũtarĩ wa mwĩrathi kwao akone aciari ũtarĩ wa mwĩrathi kwao akone andũ ao onawe no ũrakĩhĩtia. Mena ngatho cia mwanya. Ũhoro wa Inoro rĩ ndingĩũgweta njuge atĩ nĩ ama tondu nĩrutĩte wĩra wa mwana ũcio na agatuĩka wa kuoneka. Ũguo ndũgaticie wĩra-inĩ ũcio waku ũcio na mbere kũruta na kĩo na rwendo tondu tiga nĩ rwendo rĩ ona ndũngĩhota gũgĩcaria mũndũ na kũmuona na ndũkanoge ona aruta ũtukũ na mũthenya ndũkanoge ũthiĩ na mbere na nĩ ũkuona maũndũ manene
na nĩ ũkuona andũ aingĩ o toguo ndathiathiaga ngarũgamio nĩ ũyũ akanjũria warutanire na mũndũ ũcio nakũ, ndingĩmuona nakũ, ngamwĩra no ũgĩũkire akũhe namba nĩgetha mũkĩaranĩrie ta ũrĩa wũkĩte haha hĩndĩ ĩyo wũkĩte rĩa mbere etagwo Gĩcũkĩ okaga kũgĩra ũmũhe namba ithe ndwakĩmũheire rĩu andũ aingĩ magakĩnjũragia ũguo. No ndĩhoe andũ othe a thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ na thĩinĩ wa Kenya, angĩkorwo nĩ ũramenya ndwĩrĩga kũinũka kwanyu, ona angĩkorwo nĩ mahĩtia wekĩte, coka mũciĩ aciari aku maiganĩre, coka mũciĩ arata aku matige kũragia kũrĩa wathire. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya wathire kũ. Peter Ngare Kĩrũma nĩarĩkĩtie kũmenyekana na kũrĩa athire, aratũraga mwena wa Naikuru kwa gĩtang'a kĩmwe Peter Kĩmemia Ranet. Rĩu no ndũhiũ na gĩkeno mũciĩ-inĩ wao nĩarĩkĩtie gũcokereria na ngoro ciao cina gĩkeno. Kata